no nanie no kiaranirie nanie Muthoni wa Wambugu Nyarari ona mwena wa TikTok norotaguo. Karibuni sana. Twambiriria muthenya wa thimo 18 kamuharika 10 thimo 18 kamuharika 10 Proverbs 18 and verse 10 kiugo kia Ngai kirauga atia Mwathani ni munara uri na hinya mundu muthingu angihitha thiini aikaraga ahoreire. Hau kianda no ngwenda tuthomio kau nirauga atiri 11 gitonga kigeragia ati kugitirwo ni utonga wakio ota itura ririgiirwo na ruthingo rwa mahiga. Ngwenda go 10 no ukienda ni hari na importance ya kuhathoma. Mwathani ni munara uri na hinya mundu muthingu angihitha thiini aikaraga ahoreire. Ati ritwa ria Ngai nirio rinene muno na munara ni kindu kiri hinya ni tower. Munara ni tower, a strong tower. Tower dacio ria dacerete kuria bikiona kuria andu maria Fort Jesus mundu wanacera kuo ni wonaga kuria andu magikoragwo makihaica kuu na nigetha makorwo makiona thu igioka kung'ethanira nao kuhitukira iria-ini kana aria magikorwo makienda kuma attack na meri. Munara ni ucio strong tower ikoragwo ari handu iguru handu urona wega bururi maundu maria maragithie na mbere na twakirwo Mwathani ni munara uri hinya mundu muthingu angihitha thiini aikaraga ahoreire. Rucini rwa umuthi turaheo total assurance 100% assurance ati ithu twehoka Ngai uria niwe Mwathani witu tuguikara tuhoreire ni tondu we ni munara wi hinya. He is a strong tower. Na githungu ikugenagia kuga the name of the Lord is a strong tower, the righteous run into it and he is safe. Koguo tungiurira Ngai, tungiurira munara-ini uyu, tungiurira hinya-ini uyu wake hatari undu ndanganja turikaraga tuhoreire ni tondu ni ari hinya muingi na igo ciothe ugaga tukimumathe tukamucokeria ngatho ni tondu gutukinyiria hau mweri uyu twambaniriirio hamwe na ithuĩ tukiuhoera tukiwariria maundu mega na riu ni wagithira muthenya wa umuthi ungigekirwo kaundu kega ririkanaga gucoka na kwira Ngai ni wega. Ni twakimwira ni thengio thiku 31 icokete thutha mieri 8 icokete thutha tugacokeria Ngai ngatho twina gitumi gia kumwira ni agiriire ni tondu kinyagia hau niwe Ebeneza gutukiragia o rucini gutindanagia na ithuĩ akararania na ithuĩ ti undu wa kawaida. Na koguo ngamwendithiria mweri murathime uria tukaingira muthenya wa rucio mweri wa kenda na ni ngatho muno makiria kuri Jehova ni gutuma tukorwo tukihinga mweri ucio hatari ona mathina. Na angikorwo hau na wina mathina maria we ungigitara matikirite mathina ma aria ringi makuite kana gukorwo ringi matire na kanya ga gwika maundu mogaruruku ithuĩ twina kanya kau na nikio tukiri mweru rucini rwa umuthi thimo 18 kamuhariga 10 tutue Ngai munara witu wa hinya na ni tondu mundu muthingu oragira hari we agatuika wa kuhorera na kuhonokio. Tidai thayo Ngai amurathime maundu-ini manyu mothe angiroke mwika wega. Ni ndirana na ngamenyithio ni ataramu a maundu makigimainie na riera ro hamwe na maundu makigimainie na mbura aria metagwo scientist kana andu aria maroraga uthuthuria wa riera gukiri na miario ati El Nino yaia gukorwo igiuka. El Nino ni mbura igiukaga iri nyingi muno makiria na yaia guka igithukangagia indo na ndirakiona magithie na mbere kurekerera citiganite cingihutio ni mbura ino na makiria mai na muno ikamurika. El Nino iria iriga gukorwo kuo yahutirie icigo ta cigana andu aria mari njũĩ-ini onao magakirwo makorwo makioya undu ucio na kinyi. Tukuhangania na maundu macio ni tondu tutingikienda hakinya handu tuteange mioyo. Mbura ni tumihoeire ni tumiendete ni yukaga igakorwo iri kiguni hari urimi hari gukorwo twina irio bururi-ini no ningi tutingikienda mbura ya kwananga ona ningi ya gwika ngero. Koguo no turie andu tacio makorwo makioya very seriously ona ningi tugietagirira na niguko ikumumenyithia macio na mangi maingi horo wigimainie na mbura ya El Nino no ndikeka kwanyu ni kwarahuko wega gwitu ni gukuraga rucini rwa umuthi. Uguo noguo ndona ndakinya county number 47 guku Nairobi mucii munene ona kwa mbura ni raura. Kwanyu hihi ni kuraura ni kwaroka mbura rucini ruru? Turarikiriria mweri na mbura no wega tukiaranirie hamwe na ithuĩ. Reke thome message cigana ona nigetha ngumenyithie miario irakiri kuo muthenya wa ira ithiĩte na mbere gukorwo kiunaniro njong'wa gatagati ka mũng'ethanĩro oro hamwe na thirikari ya Kenya Kwanza na ndirakiona gukiri ona maundu mega maragikunuka kuma miario-ini iyo ari ta njira imwe ya kurehe thayo wa bururi. Na nigetha thome ndumiriri nguhi reke nyambiririe ya mundu gwitwo Peter Njoroge kuma kuria Nanyuki
arauga ngeithie eroreri othe atabarĩra ya Mũthingi na mũikari wothe wa kũrĩa Nanyuki nĩ mageithĩke mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Thuita wa Wangui onake arĩ kũrĩa Naivasha, asante sana nĩguo gĩtwĩrorera. Nĩ ndacokia ngatho Gladys Joki kuma kũrĩa Ũthĩrũ, nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria na ndagĩkuona wĩ mĩtambo-inĩ ta gĩcoco wa kĩgumo, asante sana nĩ gũkorwo kĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ndacokia ngatho Eustace Reborn, asante na Eustace rĩtwa rĩrĩa ndirikania mũhunjia ũmwe wa kuma kũrĩa PCA, kũrĩa thibitarĩ wa PCA, na no mũhunjia ũgwĩtwo Eustace nĩ ageithĩke harĩa hothe arĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cianyu o ũrĩa mũrathiĩ na mbere na gũciandĩka. Mũturi wa Njoroge nimekuona, asante sana, na Ken wa Gĩcia nĩ ngatho mũno makĩria. Tũkĩambĩrĩria reke tũthome ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩyo ndakwĩra ĩrakorirwo kuo, na nĩgetha tũkĩone ũhoro ũyũ na kinyi na ngathĩti citũ ũthiũ wacio The Daily Nation tũkĩrĩkĩrĩria mweri ũyũ wa kanana, na mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ wa Thursday nĩ tarĩki 31. Toguo ndakwĩra atia The Daily Nation ĩrauga Ruto Raila strike common ground, nĩ maroneka magĩre ũiguithanĩrio rĩu marĩ handũ haigananĩire. Nĩ tũkũmũrĩka na warie tũkĩone nĩ maũndũ marĩkũ macio maratũma tuone nĩ kũrerirwo nĩ maunanĩra njũng'wa gatagatĩ ka atongoria aya erĩ na arĩa macagũrĩtwo marũgamĩrĩre o mwahũ na kumana na mĩario ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ũgakĩoneka nĩ kuoneka ta kũrĩ na kĩhonia na ũiguithanio. Nĩ tũkũmũrĩka ũndũ ũtwo Kithure Kindiki nake nĩ athiĩte na mbere na kuga nĩ akũhũrana na ungumania ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa immigration. Tũkũmũrĩka macio na mangĩ maingĩ, nacio ciana iria ciĩrĩga gũkorwo igĩkungio wara mũtaratara-inĩ wa gĩthomo kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu, ona ndĩrona magĩtarĩrĩirio haha ngathĩti-inĩ ĩno. Nĩ tũkũmũrĩka ningĩ na warie na njĩra nene mũno makĩria. Thĩinĩ wa pull out ya ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro wa ũmũthĩ maragĩrio ũhoro wĩgiĩ property, na ndiendaga gũtigwo na thutha harĩ gũthoma pull out ĩno. Ũmũthĩ marauga sharing matrimonial property after divorce. Nĩ tũkuona watho ũrauga atĩa hangĩkinya nĩ mwatigana na nĩ mũkĩrĩ na property kana nĩ mũrĩ na kĩndũ mũkĩgũrĩire mwĩ hamwe, watho na guo ũrehocia ũgatuithania atĩa hĩndĩ ĩrĩa hakorwo na ndigano thĩinĩ wa kĩhiko. Macio nĩmo marĩ ngathĩti-inĩ ĩno. Joho Farm dealt blow in court battle with KPA over new tariffs. Nĩ ũhoro wĩgiĩ Kenya Ports Authority kũrĩa gĩcũa-inĩ, na nĩ tũkũririkana nĩ rũgano rwa kĩyumĩririe rũkĩrwo nĩ rwakuruhanirie ũheani wa tenda nĩ rũhonge akĩrĩ kambuni ya kuruhanagio na gavana wa ukabere ũndũ gwĩtwo Hassan Joho. The Standard ũthiũ wayo DJ Evolve why Babu was freed. Nĩ itũmi iraheanwo nĩ ngathĩti cia gĩtũmi gĩa gũkinyanĩria kũrekererio kwa Babu Owino mũmbunge wa Embakasi East, na nĩ cira ũrakĩmurukuruhanagia na handũ akĩrathire DJ ũmwe na nĩwe ũretwo DJ Evolve. Rĩu ngathĩti nĩ ihanĩte itũmi icio karatathi-inĩ ga kerĩ na gatatũ. Ũhoro ũyũ ũgatambũrũkio na njĩra nene. Ũhoro wĩgiĩ Joho nĩ ũhutĩtio nĩ ngathĩti ĩno, nake president icera-inĩ rĩake mũthenya wa ira thikũ ya gatano mwena wa Western nĩ ndona agĩkiuga ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na cartels na yagĩkorirwo agĩtetera mĩario yake. Ũhoro wĩgiĩ mĩario naguo kahutio wa ngathĩti-inĩ deal Azimio Kenya Kwanza draw rules for national talks. Nĩ tũkũmũrĩka macio na hau nĩho tũkũingĩra na riboti ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanahutia hau. El Nino coming, be ready once the weatherman. Ũhoro ũcio naguo no ngĩkĩũhutia. Naguo real estate pull out thĩinĩ wa Standard ĩkauga investors raise appetite for industrial parks. Nĩ tũrona industrial park igĩthiĩ na mbere na gwakwo kinya nĩ thirikari, no rĩu kinyagia private investors ona makoneka mahĩmbĩirie ũhoro ũyũ na njĩra nene. Reke tũmũrĩke riboti ĩno nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tuone nĩ atũma tũigue nĩ kũrĩ na mĩario ĩrakorirwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ atongoria aya erĩ kũhĩtũkĩra namba iria kana andũ kamĩtĩ ya andũ 10 arĩa macagũrĩtwo nĩ mũng'ethanĩro oro hamwe na thirikari magĩthiĩ na mbere na kunanĩra njũng'wa. Ngathĩti ĩrauga mamwe ma marĩa magũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ ithurano cia mwaka mũhĩtũku, na ngakĩrigwo kana nĩ ihinda tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ ta maya, no ririkana maya nĩ mamwe ma mendekithia marĩa mararĩ marĩrĩrio agenda-inĩ cia kũrehe ũiguithanio. Wabici ya opposition leader oro nayo maretĩkĩranire nĩ maũndũ mamwe magũkorwo makĩarĩrĩrio. No reke twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria tũmũrĩke ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrĩkagĩrĩria mweri wa August thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Atongoria a mĩario ya ũiguano nĩo Kimani Ichung'wa kuma Kenya Kwanza na Stephen Kalonzo Musyoka kuma mwaho wa Azimio nĩmatũgĩirie mbunge cierĩ kumana na kũhetũkia na gwĩtĩkĩria mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka thirikari na mũng'ethanĩro gũthiĩ na mbere ĩrigicĩtwo nĩ watho, huku magĩtĩkanĩra gũturithania wega mwĩhoko mũnene ũkĩonekana wa gũtuithania njatũkano ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ wa mĩaho ĩno yerĩ. And indeed we thank both houses of Parliament, the National Assembly and the Senate, because they have now given their unanimous approval
and support to the work of his team. So, yeah, we're going to sign the framework agreement soon after this, and we're also going to sign an agreement on the issues that will be presented. Kuhetukio ni bunge ciere miario ino ihingitie gicunji kia 94 gia gatiba karia kahete bunge ya gibũrũri wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra mũingĩ huku Kimani Ichung'wa akiranĩra gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria mĩario ino na mĩtaratara ya watho. To engage with that selection panel, and we shall be writing to them requesting them to take note of the matter that is under deliberation by the National Dialogue Committee. Therefore, that will also be going out. Gatagati ka maũndũ mangĩ marĩa maiguanĩire makũhotithia gũtwarithia na mbere mĩario ĩno arĩ nĩ gũcirĩrĩra marĩ na wendi mwega kamĩtĩ ĩno kũhiũkia woni wa mũingĩ ũrĩa ũngĩkinyio mbere yao arĩ nĩ hamwe na kamĩtĩ ĩno kwamũkĩra kĩgĩna kuma kũrĩ andũ a wendi mwega ĩndĩ makĩiguanĩra kwaga gũterebwo kumana na kũheo ũteithio ũyũ. Extending invitations to stakeholders and members of the public to present their memorandums to the committee, and we shall be sending out an invitation. Kihete kahinda ga thikũ iria cirambĩrĩirie gwĩtara mũthĩ wa ira thutha wa nderetio kũhetũkĩrio nyũmba-inĩ ya icirĩro ya Senate rĩu makĩendaga gũkorwo methete kĩhonia gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ. So we are ready to sign, we are ready to go. A lot more work remains to be done, and therefore when we call on stakeholders, I'm sure every Kenyan will know their stakeholders. To allow the Secretariat and the technical teams to work on prioritization of the issues and guide us on how we prioritize what issues do we begin with. Matunda ma mĩario ya ũiguano mathiĩte ona mbere na kũgĩa cama ũũ nĩ thutha wa timu ciĩrĩ gwĩkĩranĩra thaini ya maũndũ marĩa magũkorwo makĩmarĩrĩria timu ya wandĩki kuma bunge ya gĩbũrũri ĩgĩtigĩrwo ũigĩrĩrĩki wa gũtuithania nĩ marĩkũ makwambĩrĩria gĩikaro kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma Bomas mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩakwa nĩ Maina wa Mũcwe. Nĩ ngatho mũno, happy end month mweri wa kanana tukĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 31 na tũgaithie na mbere na gũcokeria Ngai ngatho oro hamwe nawe mwĩroreri witũ nĩ gũkorwo tũtumĩte ndũgũkinyagia hau thikũ 31 igĩcoka na thutha na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kũmũrĩka ngathĩti-inĩ ikereka rĩrĩ na mũnyita ũgeni o rĩngĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo tũkĩrĩ hamwe rũcinĩ rũrũ tũkorwo ngĩnyitanĩra na Mike Steve oro hamwe na Peter Kĩbũkũ acio nĩo tũgũthathaũra nao ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ karatathi gwa karatathi twĩna ngathĩti igĩrĩ, The Daily Nation oro hamwe na The Standard na tũtanakĩambĩrĩria hau reke ndĩmanyite ũgeni na makĩnjĩra kana kwao nĩ kwaroka mbura kana nĩ rakĩgũthana. Karibu sana, twambĩrĩrie nawe mũndũ gwĩtwo Mike Steve, karibu. Thank you mũno Muthoni wa Wambugu nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni ceceni ĩno ya Mũthingi TV. Thank you. Na njokerie airori othe a Mũthingi TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria itemi rĩa ũkũria Mũthingi TV. Nĩguo. Asante sana na wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ. Tũrakũ-host for the first time niĩ Peter Muthoni na ndakena na ndĩratũmirwo ngeithi nĩ Jesse Mwangi. Niĩ ngacokia ngatho mũno na ngenda kũgeithia athikĩrĩria othe a Mũthingi TV na arutwo na ayuthi othe a Mathioya hamwe na arutwo othe a Technical University of Kenya nĩ niĩ Secretary General wao na Mathioya Youth Chairperson. Nĩ wega. Ngenda kũmageithia aciari akwa marĩ kũrĩa gĩcagi na ngageithia Baba Mike arĩ kũrĩa UK nĩ aratwĩrorera na Mama Jessie nĩ atũroreire mũno tuthie na mbere na nĩ tũgũthiĩ wega. Asante. No kĩmerere nĩ roka no kĩrĩ mũthori wa maũndũ ma kĩũteti na njamba ndongoria nĩ tũkũmĩhutia kũringana na the weatherman arĩa mekaga maũndũ makĩgĩmainie na rĩera no twakena kũnyitanĩra nawe. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Peter Kĩbũkũ nawe ngeithia ngatũmirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau. Maina Kamau wa boro.
Wakindire ndimurire. Ndakuyo muhurire thimu. Riu niwe wina kirauni. Na riu mundu ena kirauni kienda igagitumirwo ni andu. Na ni nyenda kwira andu kaingi. Mundu ena kirauni agitumire wega. To gitituraga na ndia kina kirani gia githirire. Na ndahoti kamera ndekire kahinda-ini kau. Uguo na ni ngwenda gucokia ngatho ni undu wa uguo wa kinyamukira. No guo mugitwitite haha. Roreri itwo the Muthingi TV ndikimacokerie ngatho ni undu wa uikara matwiroreire andu aingi muno kuria gwitu kuria mwena wa Kikuyu na Kiambu County itwiroragirwo ni andu aingi muno na andu angita inspector mundu ajira na ni nguonaga muthenya muna kuria Muthingi TV gagicokia ngatho ni uhoro ucio gagicokerio na administration ya kambuni ino gakimera makinyirio hau matikagwagwe na gicoke ngiona ni no ngukienda gukigeithia ngurubu imwe ikuria Gatanga ito Gatanga Diamond Self Help Group acio ni andu advisor ga financial gakima advisor ya meko invest ona mwanake ono ngumwira nao mebange riu kuria gwitu na kuo Muthoni gutikiugirwo muno Kiambu County ndiramenya ku bara itaramenyekane na kwiro iri no ngai turahoya MCA mararwa na ngava riu ni ndeto iriku icio tucionokete tugathira riu tugakiurika matangi kiiguithania niki bara o ngava no kana bara no ni tugukihoya ngai na twitikia ati niguo kwagira na ero nino andu meharirie matikanywe bura mutwe we urahariria ha gwikira mai wikire we urenda kuhariria mugunda uharirie otherwise watha ko kunywa bura na mutwe ni tukumurika turore Nabuto tigotiga thoni ngugiciria ciena aria maikaraga kuo no aria matari thiini wa Kiambu ni marenda kumenya niki kirathie na mbere riu no nyumungi menya niki kiraria kingi na tukumurika na ringi twambiririe horo wigie El Nino na ndíreciria no wega kumurika kidogo tunotika tukuhutia gatheti-ini no reke twambiririe na gatheti tukuhutia El Nino ni tondu maita maingi ni maria twiragwo gugwikika no tugakorwo turi unprepared no kona giko kiu ni gekika na tugatigwo handu hatari hega so disaster management ici turi kuhando niguko gwithina gatumurike gatheti itu rucini rwa muthi na ndio kanyu kwanyu ni kurokire mbura gwitu kurite fio ona ngioka ya bidi ngere handu ngioga buri tondu ngumite nyumba gutari no riria njikara kuria Kasarani kahinda-ini gaka ya gutha no yake ngutha wega fio no ngai munene alafu ni ndiraritie na mukuru oira kuora njira mbura iria yurite kou ndirahe kohoro ku Murang'a kuria mwena wa Mathioya mbura yurite nene fio rucini rwa muthi ni njui ndimenyete horo waku tondu ndidaroka gatene kidogo no ni njui acio ni mehariria fio ta mukura njira mugunda yake ni ahariirie niguo kuoneka ndakwenda kunywa mbura uguo wende hariirie ndi kumana kanyamu thegio ikuria bwana Kanjura tondu ko ndi ndakithenya ni guthanite iko tukana ya through haya thegio muno Daily Nation karatathi ka mbere muthenya wa umuthi na no waranirie na ithuĩ kũhĩtũkĩra page itu ya Facebook @Muthingi kuria nikuo akina Dr. Hook matuheaga maoni matiganĩte ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩkũra koguo aranirie na ithuĩ we wĩ hau na wĩ mwĩroreri witũ na nĩgetha ũgĩtũteithĩrĩrie harĩ gũthoma ngathĩti citũ mawoni maku nĩ tũkũmamũkĩra. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga Ruto Raila strike common ground give and take. The National Dialogue Committee yesterday agreed to discuss all agenda items proposed by both the ruling Kenya Kwanza Alliance and Azimio la Umoja One Kenya. A major breakthrough in planned negotiations. These include Azimio demands on the cost of living, and audit of the 2022 elections, as well as the government's proposals on the offices of the official opposition leaders and prime cabinet secretaries. Ucio niguo uiguithanirio na tutanaikirie ndako ndahutia riboti iyo ni kuroneka kwina uiguithanirio gatagati ka miena ino yeri na gugakioneka maundu ni maracenjia. Woni waku ni uriku mundu gwitwo Mike Steve na nigetha tucoke tuigue woni wa kibuku niguo riu meri iyo anyway ni turahoya muno thirikari tu ikorwo ikinyite hau itha ici ikinyite no kuga gwenda kuga ona haikinya goguo he bata oguo maragitwereire na makoda kuigwira tutigocomani matigwitikira gucokia andu bara ringi ma make sure thayo ucio ni uguka because ni ndaririkana miario ya deputy president akiuga nywethi ina mbere na kwaria lakini miario no yae kurehe umithio wothe guhupu ndeto iyo ndiari ama because ingikorwo yama ni kumaanisha
ngirimiti ore kanire iroi ikiri ndi okorwo ikiriho kogwo wega ni okoni oko kwatuika ni matekanire ire oko kuya na office ya opposition leader ofoni kwa audit kiria elections the elections ya mwaka muthiru uhoro ucio ni ukihanika thank you muno asante sana nigetha tuthi hari kifuku page 4 niguo uhoro uyu tabrukiirio warie na ngatheti irauga outstanding items on the agenda nicio ndahutia reke ndicicokerere ringi outstanding constitutional matters ni hari uhoro wigie cost of living the implementation of the two-third rule hari uhoro wigie governance issues including the promotion of the national unity macio maundu makwaririo electoral justice on radio na ni hakire ndo wigie incorporation of funds into the constitution establishment and entrenchment of the state offices nicio twakotwa hutia loyalty to the political parties on national ndungiura kiyumiria haha mutwakiona aya ere riu nimaiguithaniria au mbere harari na kwa kuiguithaniria thiko nyinyi thiru nituonire president kuria Kakamega akithini wa mucemanio mwitagiri kawari wa muthenya uriku atana miario ria he mucemanio arithi hau mbere akiuga ati we ndai na thina na miario na andu kuiguithania ni ndaugire haha ringi the bulk stop with the president aya angiona magihuyuka mahuyuke kana ona mundu nu ahuyuke oige ndaenda miario no cio oigaga ndaenda miario ariha na ndaririe riu kwoguo goodwill ithwe turenda twenda goodwill ya Mr President goodwill ya Raila Amolo Odinga tutirenda goodwill ya andu aciangi aya angi ni andu agutumwo ni andu amoko matumwo mathimekera kwagirire na ithwe ni tukenetio muno ni maundu batukoretwo twina ihoya inene muno nigetha tugie na uiguithania ndakuire tungia kuiguithania tungirageire gacira kau andu acio marae na miario miuru marenda tugere ni tungia safa muno no Ngai nake ni mwega ne mwena witu na aiguire ihoya ritu ati ndaika ya mwiso thutha wo hinga muingi muno na maundu matai na njira Ngai ni ateithia na atema njira haria hatari na njira hatirari na njira no Ngai ni atema njira riu ni kwagia na miguithanio no ndura wagenia muno thini wa maundu mani ati ni ma include cost of living na macoka mekira kiugo kiria president araririo horo wa office ya leader of official opposition ukora kiakiarie na kinyururia ati menda kumufiga kumukosoga kuma rusini nginya hwaini no wega uri ari kiaria bata ni maundu mamanyuke na marekira horo wa interference horo wa siasa tondu reke ngwire toire ukona opposition strong na thirikari strong nigetha tuko twina njira to ithuĩ wa jikunie nawe no ri ungi ni turenda kuheo horo ria wi wama ngikorwo andu maraingira utongori ni makagura andu ari othe marari thini wa opposition ndi mwaka omura ina rwimbo rumweri ithe hugo gutikiri uru reke tukona opposition ina hinya tukona regi na cia maitige kuingirirwo no horo wa boundaries ndona ugweta na wi hau IBC ndarere we and I think electoral kana ni outstanding constitutional matters ni hau ha IBC turikana IBC da na commission ono omwe wa keri ni agire ku review boundaries ucio ni undu kuhiuhia matu muno bururi uyu witu wothe na muno mwena witu wa Mount Kenya region to no amia ni tukoretwo tugia one man one vote one shilling onoko one shilling ni athire kihururwa na ha hindiki but most importantly no mwaka maro population litai tutige kugaya constituency na digiri na ngamira na ng'ombe na mburi tugaye na andu tondu andu nio magirire ukome determining factor kana ni kanini ate kana ni nene ate no population ile ihadu ikaro na tutikaru constituency ile twagirire uko tukin constituency si rumweno wa na gukukwanyu kwaja tayanyu ingire ya kurorwo wega manigo yotha kiaire guthira yes na ingisi muranga ni kurigana watho we hotote kwenda ku explain neke tuge atiri sikareho na tuongererwi ndeke tuigwe woni wa mundu gwitwo Mike Steve thania no horo cio mundu gwitwo Kifuku auga ega no rikorire ndekithia rega ni tondu andu nio magwiko makigunika angiko kuriheanagwo mbeca kuringana wingi wa andu no kiuria giakwa ki haha agenda ici cirariririo ri maundu mamwe ndirona makiaririo takinyagia kuongerera kwa wabici cia atongoria andu ayeri uti undu ubatie gukorwo tukitukira gucenjia kwa katiba tarewi oko ni kwa maruga mogere constituency ni ndikuona ta he fata because ni watu ikete ni kwa ina proposal ya turute constitution from magana mere ma mirongo kenda nginya magana matatu ma mirongo itano na tuongerere ni ngari gwa tiriri so far ona constituency space twina cio MPs na matira kiruta wira iretiguo no kugumia maraugumia bia iretiguo kuga kuongerera bia ici nitakumaanisha no bururi turacio no kwenda twenda kuongera
seriously because nikuonaga like budget ni niona like almost half of the budget bishizithia mshahara ni nitiguo na riri MP amatira hotha ginya go perform nitiguo ningiuga atiriri so far reke tugere ko improve constitution koro ni watho ko ni auditing ni ko tondu ariri urakora ni mwenda kuongerera taru mwenda tuge kiharu ye tuge kiharu ni gutika ni constitution nene muno muno nitiguo mwenda ni nene muno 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 kiharu ni nene na MP wako ni arutite wira fiu dede wanyu dede nyoro ni muthuri mwega fi tondu kirutite na ni urakionekana maitho tha ici cukuru ciothe cie kiharu kiari o muruto ici cia mweni cia day school o muruto ari hagiria girie mweke ya kayarutaga mbeca ko citonagwo ni ambunge yangi kio nikio kiuria nguya no ngirwa ginya audit yani ngirwa ginya ranking ereketwo mweri muthiru ndende ni wa watongore 72%. Uni ngoguya wait reke tuigwa muruto agethie thukuru arari hangiri imwe cukuru cia githirikari the day school ciothe acia ngiru constituency geta gwito makere hangiri ithatu kiharu mari hagiria imwe na ngenda ko congratulate because ningiuga abunge ari hatari uteti uguo niguo kuratha abunge ari angi ni mathome na dede nyoro betiguo riu we dede nyoro oi au kakuganirio sub county niki ithe darutite vira no konekana ungithi farafara yageretie fiu tau farafara no yakere ya kuma Murang'a guthie Kiria-ini farafara ni thondeketwo lakini ni undu wake kido uko twina mutongoria dede nyoro thiini wa Murang'a na farafara ingi cia turenji ni thondeketwo fiu koguo no njugi atiriri handu ha kuga ni mukuongera constituency ingi hatiri uteithio cikurehe no wajiko kuongererwo no wajiko kuongererwo ke ukongererwo murigo nikini nda supportaga okuruo kote kiwa punguza mzigo turia hinyeririe fiu na okonyeta igoteri abunge cene marigire gukiriha para kugira kibathi mathi na mbere ogutwongera murigo yes na gutetera agenda ciao ndio kifuko ngiongerera ati ano akigwa kuria kiharu mwana ni arareha 1,000 guciye mubunge wanyu nake ni akomitaratara miega ya githomo kwitukira mutaratara nyonaga witagwo kise no ndagikigwa kuria ndo marakiruta wira ona makiri riu ringenda kwamba muno kwaririo horo wa constituencies na njerethe andu aria hihi magikoma toi ati kugia na uingi wa constituency ni kuga more resources to our people first and foremost kindu kiega gigiuka ni kiri thogora ni tukuriha MP 600 for that particular constituency but far and large ni tukuona tau kwa muhano CDF umuthi ya milioni cigana paia mbeca icio ni kuongerwo ciuke tau kwa muhano tha ici so far ni mona ni tihoteke kucio ucio mubunge omwe ri urarugamirira kiharu ri nione atiriri etue mubunge wa kiharu ona tigothi kundu kungi na tuthi Garissa town kuria kwari kwa Adanduare andu akeri ni approximately 10,000 kana 5,000 matikinyite 10,000 wega ha kiharu hahari hena andu 100,000 andu acio makiheo CDF ri maheagwo milioni 100,000 ara ni 10,000 na ni 100,000 yes ni turari recognize ati good management ya MP wa kiharu no mbeca icio itingeiganana tondu uyu aheo ngiri ciake milioni ciake 100 atu agucigaga andu ake mekuona kanyamu kanini mekwenyura na boso na wale mekuria rugongo mari andu 10,000 twarie wa mwagata wa muru mekuona kina ikio ona andu akuria Garissa andu acio nio marahota guthiginya Harvard University na bia cia thirika na tukoria kiuria hana Mike Steve no nginya tuongerere abu gerera etondo watho uria wiho ugaga atiriri ati constituency ciothe thiini wa Kenya iheagwo bia equally tugikiongera kigini na twakiongera aria matigo gibutha na bia nginya magiciika nginya cost ile na wira ni uga watho na riu watho tigo twakendera watho reke ngwire in this country currently uria turario muthi ndungiota kuga ati he constituency imwe iguru gukira iria ingi nduika twi hamwe na ndungiuga ati constituency imwe ina population nene gukira iria ingi turoiga atiriri population ya constituency is almost the same they might not be 50-50 no cost tiganite muno na cia ko itiganite muno nigetha kigina twa mahe equally andu maka enjoy kigina giki undu umwe thiini wa bururi wa Kenya uririkane na tutikwenda ukiugo goni ati but mostly igoti ria rihagwo bururi uyu ringi muno ni riuma thiini wa Mount Kenya region ithu nturuta wira muno ringi muno na tukarika igoti hatari undu wa ngaja aria ni makirihaga igoti no ringi na ringi
matwara ng'ombe Somalia no anga makiriha igoti no riu ri tutiragiria maheo mbeca watho wa Kenya uga constituencies the iheo mbeca equally sa CDF cia heo equally na ithe tukoiga atiriri icoki kiogere constituency kwina andu aingi tau kwa muhano ha Ruiru andu 200,000 mau na Garissa kwina andu 10,000 I honestly awi fair riri nego ugiuga atia hari kiuria ni kiuria kwa ni no nginya tuongerere mubunge ni kiuga atiriri hatiri bata wa kuongerera mubunge tondu uguo ndauga kuongerera mubunge ni ngarama warehe na anyway no munini ndaiwa muthuri mwenzangu auga ati theo tuongerera abunge ni gutware ni magututetera yes so far onacio twina matira tutetera niguo kuona kuongerera abunge unajua he bata ndi kuga atiriri so far oko ni guteterwo ntuteteirwo twakiuga atiri yenyewe pengine tukiri ingi muno pengine mateta ni makingihite muno ithitiguo ni kumani oko aria twinao matiri mahota gututetera twongerera angi nio makahota gututetera hatiri undu tocio ni uri ngiuga ni atiriri uhoro wa ugai wa bia kwa tuwe ni through constituency ino njuge undu ucio uri viore tondu wa riri otoguo auga haruiro hena andu almost 100,000 ndo constituency ungithii kuruta Mathioya kana kuruta Kangema kana kuruta Kiharu kwina andu aingi fiu ofuthi andu tahata Mandera ugo kana Wajia andu aria mekunia andu anini muno ritiguo uno njuge atiriri thirikari kugayania ici mbia undu umwe ni mahitia manene tondu ariri aria 10,000 no mahe milioni 100 na ya andu 200,000 kana 200,000 no maheke milioni 100 icio mbia kugayuka icio mbia ni ukuona atiriri ni ukuona bia iria ciraheo andu 200,000 ni milioni 100 ni bia nini muno astiri hota gwika wira ucio thank you ni possible gukorwo no tucenjie watho gugituike tonginya tuongerere abunge no tuongerere mbeca gugeko Ruiru ni maraheo milioni 1 na kukuria Mandera gutari andu aingi gukaheo is it possible is not possible gutikiote as per the constitution iria twinayo he kindu gitagwo equality na ni njui mwanake uyu ni kindu gitagwo equality ikoragwo ho yugaga all Kenyans are equal na koguo eko twina constituency tuniteri all constituencies are equal tareke nguhe muhano nigetha ngukirie tungiongerera constituency ngiruiru kana kwanyu Mathioya tona kukuya andu aingi kana Kangema ona nike tutige kwaria horo wana guku gwitu twaria horo wa those constituency ngiruiru na Kangema icio igiri kwa riri nyo ithiti ku Kangema ni Kiharu na Ruiru to ku kuri andu aingi biu tungiongera mubunge ungi umwe haha Ruiru tukuriha mubunge ucio milioni 30 seats nayo constituency yo tugie ikumuriha mbeca iria kuriho ni thirikari miaka 5 irita mushara nacio pesa iria iguka kwi Wanjiku wako ni milioni 500 tono mwaka tutareri mwatiriri utiri kindu giukaga gitagora Nyarari itwarie ma atwire andu wa Kenya uhoro wa ma tumere atiriri watho uria wi katiba ria twaitukire 2010 King'ara ithe twa mubunge wa Ruiru King'ara ni kuremwo aremwo kumanage milioni ici igana ino tiko atiriri andu 100,000 na milioni ni igana rimwe turoiga atiriri tutanakiongerera andu no aria mari thiini neguo turoiga twature kosi kwaja Ruiru twatura cikosi cigana ithatu at least ikona andu 100,000 rimwe na tikuremwo aremetwo no mboco iria aragitheri kiria araheo ni kinini muno kuringana na population ya family iyo ni tahwithia family iria twakorwo nacio kuria tukiumite gicagi githeri kiahagirwo ri mugiko muri aingiri muri agigathira no mugikoro githeri kiu kiahagirwo moderate ni mukuria na mutige mote kurokera ruci tugakiuga ati ya 2010 no nyende hakwaria wega njerethe ya Kenya yugite ati equality no muhaka exercise ndio ka tu hamwe na equality exercise yuga constituency ni tunaite iheo bia equally na ithu tukoiga thini undu ohoro wa IBC na niho haraiguithanirio kugie na ohoro wa ku review boundaries ndingi na marumirira watho ucio ndete kureho ni the former president mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta wakuga one man one vote
wa shilling marumirira oguo tugie na more constituencies kuria kwina andu aingi na andu a Kenya maheo bia iko nigetha mwana wa Mount Kenya kana wa Ruiru akienjoy kiria arona ri onake wa Garissa aka enjoy the same no na twathi na gatredi gaka twinako uria wa Garissa no utuika employer o wa Ruiru egutuika servant wa uci waku rugongo. Okay, thank you muno. Ndererwo ni Teresa wa fruits kireni mathio ya thoko twi hamwe muno ni muragicira wega tutere kuona woni ni gukiuga basi katifano gagicenjirie na ndironire mendekithia mandu matiganite ko review me hakari uti handu katiberokira nigo iki ni after certain years ni twaire ku review ni tukinyetie okay ni tukinyetie already fati gukora miaka ni miaka 10 ni miaka 10 na ni bethiru mori 22 ni rio atifaito ya kinye miaka 13 na kituge kuma hingo yo ni mwana tuge muciare akongithio na akagenginya ni agete gutuika ya gutuguna because constitution yo na wamirora most of the articles still yet to be implemented kinyomothi na ni how ni hothe inori ko ni ngiuga atiriri handu hatutire tukiaya handu tutire tugicenjia gatiba ino can we start implement this constitution so tugeje kuma implement ni gutuika ya uteithia wajiko otherwise twathi na mbere na yo guo ndio tutwara wego na okay ege muno andu othe are mari mwana wa mathio ni mageithike the young future movement munoga the solution is one man one vote one shilling equality over equality shena kenyita baro meario retwa keria Mavich aya how are you Mavich tivo rugari metaboine salimia Mike pamoja na Kifoko Geithekani tune from Karatina chairman thank you for representing us Mugwandu Kamau o representaga kireko Mathio Youth Forum ndio nikio ndogamereire asante tugwithoma ndona muturi wa Njoroge ona kiroga good morning wa Wambugu ni muturi wa Njoroge kuma Kandara salimia au viongozi sana Comrade Mike Steve Boy mwambie akanyangie hapo na aniite Mathio ya tuongeleshe vijana ni gatho tuguthi na mbere tugithomaga Beth aruga ndeithie Kifoko nake ni ndaithika na Jabai hari ari muru itagwatia kuru ndaithika ule mtetezi wa nyonge asante sana tuigire gatheti-ini o ringi tuthie na mbere na ndiramenya tuko tukirora kihonia kia maundu maingi rucine rwa muthi twahutia rugano ruru agenda iria iraricaririo cost of living ni mihuririire muno ndona ni kwariririo agenda ni maraiguithaniirie oro wikigie wabici ici cia tongoria ya eri ringi no tuhutie nigetha turikiririe no horo uyu oro wikigie wabici ino kari scratch my back I scratch yours twitikirie wabici ya mung'ethaniro ni thumu twitikirie tukorwo ne ino yeah nitago haroneka no ingiuga atiriri it's more of a political interest ha ndирona guthie na mbere tondu ariri o mieri no githie na mbere our former prime minister Amoro Odinga ni acamanitie na munene wa bururi Dr. William Ruto kuria Mombasa na akiheana maweni akiheana maundu maria we akwenda wikirwo tungirora Muthoni kuma haria mutongoria wa mung'ethaniro Raila Amolo Odinga njiriire kuma 97 I form coalition na mo iretigwo hena kiriendaga iretigwo agiuka 2007 akenyura mugate nuru 2013 agiuka maundu magitigiara kidogo 2017 niyo ine twamuona koguo ni uria ndirona atiriri uhoro uyu wa nimetikaniria it's more of uria Raila akunika makiria because all had akeshaliria we mwenyewe turungirora higo ya 2017 kabra ya moke kugia na handshake nieni ni twamoni uko akirurungana akiuga andu akiuga kingona lakini riria matwikire gwika handshake augiria ati nie ndierite mundu othia karurungani ni kumaanisha hatire waji kwaraririria hatire waji kuhamwariririe ni haria we arona nie ndaingira haha hena kiria nie nguhota kwiyoera koguo ni hingo waji kwamenye onoko meri ndi rathie na mbere hatire oguni oguka kurire he fata andu mamenye uko because ni turona ini turungirora bado we for any for you know wito ayuthi ni wengi muno ithetigwo na coalition iyo kana bipartisan talks hena muyuthi no morariho hatire no ni kumaanisha atiriri handu hatari na muyuthi hatire undu wa kuguni urathie na mbere because ni ndeta muyuthi ayuthi amathio ithetigwo the moment twa kuheo kanya
haha mĩario-inĩ ĩyo nĩ kũmaanisha ũndũ ũyũ maracirwo nĩ ũndũ wa kũguna ababa witũ na aguka witũ mũkuruhania hĩndĩ ya gĩthurano mũkona bata o hingo ya gĩthurano hingo nĩyo tũgũbatarĩkana kana hingo ya twenda tũrũrũngane tondũ nĩ tũramenya baba ndarĩ ũkarũrũngane mami ndarĩ ũkarũrũngane no kũhota kũrũrũngana wega nĩ ngũhota kũrũrũngana ningĩ nĩ ngũhota gũikia mahiga koguo nĩ ngwenda kwĩra ayuthi othe tutigetĩkĩre na hanini kũhũthĩka tondũ nĩ tũrahũthĩka ũru biũ na nĩ ngwenda tũnyitane tũrĩ anene othe ayuthi twandĩkĩre thirikari marũa twandĩkĩre the office of the mwena wa magavana akina ani waigo twandĩkĩre speaker twandĩkĩre the president tumwĩre ũndũ wothe ũrĩ twĩkaga kwĩna mĩario yothe ĩrathiĩ na mbere yani na wa country magakorwo meho because like tarofo wa gĩthomo the new funding system na nĩ kĩmwĩgie inyewe ũhoro ũcio ni ũhoro ũcio ũtũtwarĩte thĩ mũno reke ngwĩre after mĩaka 4 kana mĩaka 5 kila mwanafunzi ukorwa kiuma thukuru alikuwa na thire wa thirikari either you in the vulnerable either you are in the very needy either you kwa needy ama yuko kwa less needy ulikuwa na thire wa thirikari macio matu matuire tutari included ndio turathoma turatuirwo atia tutari ho so if something is for us we must be there so ni gwenda ukomithio undu wothe urithia na mbere youths na ndegaracokera rĩngĩ youths tukorwo twi very included. Thank you muno na ndimumenyithie ikereka riu rĩngĩ tukorwo tukimurika uhoro wĩgiĩ cartels kuma thaa 2 kinya thaa 3 na nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkunũka kuma wiki ĩno yothe yambĩrĩria president kiugo kiu gitiraga kanua-inĩ gake cartels ya cukari uhoro wĩgiĩ cartels thĩinĩ wa rũhonge rwa thitima onaguo nĩ warĩrĩirio na njĩra gũthoma rũgano rwake hamwe na The Daily Nation rũrĩa thitima irorire na irarehe thĩna mũtheri kinya andũ gũkua tũgũthoma na kũrĩ cartels oro ingĩ they tempted kuhutia uniform cia maabitha borithi tondũ maragĩcenjeirio uniform na horo wa kĩrĩa rĩ wa office icio cierĩ cirathondekirwo rĩu niĩ ndanaguona na nĩ ngoretwo system-inĩ kahinda karaya na twahota gwĩcianĩra ira tũrathondekera no rũciũ gĩthurano gĩkwo na kũgĩa na ũgarũrũku mũnene mũno to Kenyans harĩa rĩu makinyĩte na harĩa marorete anything is possible gũtirĩ president kumagia rĩu ũrĩko we assured of 10 years that one I can tell you without any doubts in my mind kinya meho wona marega go perform ai musumeno ni ule uri andu mararia no turari na andu aya ogitutaneka ithurano giki na twari nao hindi ya uhuru miaka yake yothe na riu twina otha ici na koguo ngenda kugania ati office ya the leader of official opposition is very very important tondu kwenda mundu uri koso wa thirikari tutikona situation whereby ati andu amarokira ni andu marahurithia andu ngui na kwanjia kurimudithia andu hana haria hangi ucio ni uhoro murumo nayo office ino ingine irathondekwo ya chief cabinet minister ni tukuminidi keki ino ri ni nene muno ni kega yanwo ni andu nigetha mundu agiuka mugiuka thiini wa githurano mwako mukimenya ati no ucio ugakoe president no gakoe deputy president no gakoe chief cabinet riu nigetha Kenyans magakorwo ni aingi maratuika repeat uguo niguo katiba itu iraki koguo to me there is absolutely nothing wrong with those two offices na umuthi no tuge ati ni arang'ania no rucio ithe tirarigia horo wa uhuru hindi umuthi no agaturaria umuthi ni turaria cia Raila rucio tukaria cia mundu ungi koguo mubango ucio maranirie kamiti ira iguithanirie ucio ni mubataratara mwega muno ni marona haraya nacio niriri ni kwandikanira makwakanira tondu ti undu ukirika asa atiriri ithe ati na majority leader wa parliament na horo wina good president wina good leader of the opposition tukimwete oguo muthi MPs in the parliament koguo maundu maya mekugithanirio haha ri megucoka mo matwarwo bu na matwarwo bunge mahitukie matuika watho as simple as that ti undu munene ungituika ati ni ukureho thiini wa katiba aca ni undu munini ungitwarwo thiini wa parliament na utuike ikayo tano na finance bill ikihituka umuthi durari ha maguta 16% thiini wa aria marari ithe nduri ho na ni bunge ra hitukirie riu so ona watho uyu maya riu ni tacira muthiru ni muthiru no stages yoguthiria ciagirire thutha kahinda kanini to thiini wa parliament na tono iguithanirio ni andu otheri utuike no wahituka but most importantly uduria onoraroro na jirani no ndirarigwo ku implement is audit of 2022 presidential elections ni wiritwo hau na no wathomo horo ucio tutiurio gugikwo but ithuĩ tukiuga
guthondekwo mikakati miega nigetha going forward tutikae gukona mahitia ta maria maragikiria atia marakionekire gwiciria kwamba kutukia wabici icio igiriri kwamba guka maundu matano marahituka me hamwe na ngwambe go pinpoint maundu matano gwiciria no wa mau matano maratwarwo bunge me hamwe na marahitu president yakoretwo akiaria muno ati ile mambo tutabadilisha bunge Leo gwetekerio kwaya cost of living ndio ni mara thirikari ni raregaga muno cost of living yariririo guko ni yarehwo metha-ini guko wa official opposition ndani yarehwo gwiciria no njira ya kumonia riu ona uhoro wigi thurano ri kwariria muno hau ni haritwo ati thiini wa bill iyo ati audit ya 20 ucio ni uhoro ugugikwo ni mekumenya megwika but most importantly haya ni uhoro wa cost of living na uhoro wa andu maiguithanie no uhoro wa nguire ikoretwo kuwiki atia wehere ucio niguo nduria twina bata muno naguo thengio muno kifuko ona mundu gwitwo Mike Steve yenda tuhutie rugano rungi rwi haha na nigetha tukuingira imwe kwa imwe uhoro wigi kurana ungumania gatheti ya The Nation na maungumania matheri tondu Kithure Kindiki crack down on immigration cartels ni twari uhoro wigi cartels ici ni tuguciaririria na warie no ni mundu wikinyete kinyi kuga ni akuhungura kuria thiini wa immigration sector na nigetha korwo crack down on corruption officials at the immigration department na undu ngina gwe scandal page 2 haha ukwaragirio kerwo andu aria makondo kugio wara thiini wa program ino yakoragwo iri ya guteithiriria ciana cia arutwo na we haha ni gutucokeria haha ndu gwitwo Mike Steve na the victims were drawn from Trans Nzoia Nakuru was in Gishu Elgeyo Marakwet and claimed they were promised lucrative job opportunities in Qatar during the World Cup. Mani maundu makimainie na World Cup gumanitithanitie na githomo no ni ngurana ungumania ni wakiona mathire as far as neighboring counties na andu magikorwo magikihenio na njira nene makuheo mawira ngi ni gikinyagia githomo tukoretwo tukirumirira maundu makoretwo magigikika no kona ni undu ukoretwo ukiuria ni aciuria na njira nene uria mwe wakuruhanagio ni Judith Chepchirchir ni erega kugwetwo ta untouchable lady lady na niyo ndake muwe hau kana uyu ndirakiona amumenyire ndamumenyire Judith ndamumenyire kahinda gaka tutiamuwe ni ma Judith ndamumenyire hingo muruto wa thivani wale mete Ethiopia mamua wendetie ng'ombe aidia ng'ombe akirwo hingo na mekwake hingo katuna turakaribia elections elections ikoi itokumutwara mathiaga Canada na Finland yes ruma twarirwo ugo magitwara uguo rukombe kurumirira uhoro uyu Judith akianjia kumatishira kumanyitithia taru ucio mwanake ucio wari TikTok anyitirwo ani atukira abducted like 3 days eni ko ahorirwa thimu akirwo ni ndi among andu aria matwikite victimized no horo wa Ethiopia agitwika abducted agatwarwo aruta kuma kambeino agatwara kambeino agatwara kuma kambeino marigiririo muthia mathi ginya gutwarwo igotini ati ni marathukiria Judith mathukiria Judith wira na agency yake no iretwo atiriri kaifurori uyu kagutakoragwo na justice for the students, justice for the youth tondu ariri kwaria ma Ethiopia andu media migunda media ginya ng'ombe mathi magathomithie because oni tha ici ngiona hena ka chance ya guthi guthomera ndi hakui kurikia cukuru itie mieri minini mu ndetigo jekaga medical laboratory science thomagira kuria the Technical University of Kenya ni ndigwa milioni 3 ni murathanduka ungikarikia kothi yothe kothi yo ina bia kuruta ni turaruta ni ndiraigwira tha muno aya mokite ni our young brothers and sisters amaigira thukundira maigwira tha muno tondu oko tondu matwikite no nginya marire ha kindu na by the way abuge tumutie gutuhenya gutura tutire school fees turirihaga gutire school fees iririhago macio ni maheni matheri tondu arire ono gikiro neo ya vulnerable muno inde matiari 18% ndetigo no ke ukiriha ukingira cukuru no lakini warikia cukuru ithe wakiriha runi ru ugututwara gohoro wariri wa mwanake uyu wa mwanake uyu thank you tuguka githoma ndona undu ucio wi ngoro-ini yaku ni tugukihutia ni ode kuru mwanake uyu ni ateseka muno na mwisho niguo aranyitwo nginya magatura igotini ati ni marathukiria Judith mathukiria Judith wira ukiuria giakwa ni atiriri kai justice yathire ku any president witu tungihota gututetera na nikio ndirauga atiri at least youth ni metherwo dockets
in the cabinet kungihotekana irindiraga na youth especially any especially the youth atire hotaga atiri ayuth ni mahinyiririo undu fulani ni wahanikire ugafuatirirwo no ka make sure undu ucio no wahinga taru riri ni Mandago ni anyitirwo ile tiguo na arekerio na mburi na meciro ucio ni hakwa ni muthiru ayo na ndirono githina ciro ucio ni muthiru because utwikire atiriri ya wina kanyamu ni we wina Oria nĩgetha mathaa ona mangĩkiuga nĩ meka ũguo rĩ ithuĩ tũgĩcokeria na ka test tukona ũhoro ta nĩ ngũhutia page no rĩu rĩ ngĩhutagia no nyende kuga atĩrĩrĩ nĩ tũra understand mwanake ũyũ no rĩu bũrũri naguo ndũthiaga ũguo no twende mũno ũguo arakiuga no gũtithiaga ũguo tondũ tau kwa mũhano rĩ njĩri mũtumia ũyũ rĩ she is just an agent wa gutwara andu nja koguo we gutire handu muciari okaga kamune mbeca aria manengeragwo mbeca me igoti-ini na the best the president can do ni andu acio moire mbia cia mundu aria wanengerire mbeca uguo matoro igoti-ini muige kuria mbeca ciathire wira wa Jude wari anengerwo mbia cio atware cia na agakuneo ri nikio na Jude gutire kundu ato tondu ariri atwaraga aria anengerwo mbeca ciao no riu ri niki tutamuonete turona Jude asa magito igoti-ini mena Mandago wake Mandago na andu ake acio wonie me igoti-ini niguo no uyu ni akuruhanio ndu uyu ndakunukite ndire Mandago akuruhanio she's an agent na agent arutaga wira uria ni sawa ikireria rekende kina tutikora kwaria ndeto icio muno twamia cigoti tuguciaria tu we tukuhutereria riri turega riri mathina ni twaririe agency ona kifuku twari nake last week reke kwire reke nigetha mwana kioarie Judy thiri kuringana na watho uria ukoragwo Kenya ni ati we wira wake ni wa kunengerwo andu akamatwara ruraya Dika tu hamwe na koguo aria marogotaga biari ni county government ya Washingishu marogota bia magacoka magakiandika list makamihanduva kwi Jude kana agent aria angi nao makarutia hau magagitwara andu kuria magika maria magi mageka aria maheanite maundu mau ithuĩ watunengere mbeca ici ri mwana o tukumutwara kuna na Dika tu hamwe koguo haha haria hena thina ye sawa haria hena thina na niho thirikari enyitete o kuringana my understanding ya watho ni aria moire mbia makirega gutwara to mbia cio ni andu account makirega kuhandova mbeca kuria kwagiri na ni tugoka na haha nigetha kana kwamba kwaria tugoka haha hindi ria kifuku arenda kuria mbeca cia nari ethaga mundu ta Muthoni wina gakabuni Muthoni akahuthika nigetha gutwike undu uyu ni agency yakwa iretia mbeca ici na uria ngukima organize no ndiru ni yakwa na ina ugiria muingi to ngiri na muingi uria waku riu uria wakwa muingi riu ri ni tondu Mandago na interest cia githirikari andu ne mari thirikari-ini ni Muthoni ahuthikaga mari thirikari do you remember andu metagwo Giritas family NYS no behind Giritas me mbeca icio ukona riu uyu ri ni sawa ona no akorwo ndarakuruhanio direct no kabuni ni na uigireriki wa gwika u ni mari maundu macio riu uthio arutwa aya ri moe Jude uyu ona ndiramakire muno undu uyu kinyitithanio na Mandago ndeciragia ni scenario igire tofauti yakora igithe ni andu amwe na riu Mandago na gitetera Jude ona hanini kwa riri ogwo wauga Muthoni Jude thini uyu horo uyu no ti emethingo ya mbere ino ti ati stand ya mbere ni hena cases nyingi muno Jude thi mwenyewe yahithite kana on because ni the county government of Washingishu uria ikaga koingi watiri Jude emukwaine ndagikorwo hena rutwane yago hena biane yago cia twara ruto cio ndramenya hena ugumani urathi na mbere koguo she is part and parcel of this all that koguo hatiri fata ndakeherio na hanini onake agirwo ukorwo agitwika lend the court just like the akina Mandago because kabuni yake niwe rahuthika kuugumia na transact biashara ndetiguo because these guys cia transact through what through kabuni yake ndetiguo tungikiuga na kiwe ni kiria we ari na kabuni yake ni agutwara arutwo kuria tutingiuga uguo kifuku na ni atha mathiru kana iro asa ni na niguo ndirona ni ruo ndona rugano rwa madam
no niä ndä reka rä nä kå mwä ra ndä ramwä ra the reality ä koragwo on the ground as per the constitution nä atä niä managed myself niä ndä agent na ndä agent rä kå ringana na watho å rä a å koragwo kuo rä njagä rä ire tau kwa må hano okorwo nä kå gå ra å renda kå gå ra kwa må hano insurance we ngå he pay bill å rä he ya kå rä a wari hari riu ni the implement make sure insurance ni yoka Judy I think the same thing is been happen agaku ati we government of Washingishu count of Washingishu eri hebe saisi kwe certain somebody somewhere uyu aheo commission ni ndu akuruta wira uriku gika no anyita uguo niguo watho wa Kenya uruta ni hau ndungenyita we ndungenyita undu wa mbere nigetha ngatheti imwikire headline nagirwo ni she's untouchable ni ataririe rugano rwake na reason airagwo ni untouchable etitwo apie mbere ya committee ya senate akaga kuma ndokaga no gakora a whole CS ni etitwo athia cokie ciuria na aga guthie akahurwo fine ngeyurio ararega kuhurwo fine ni ngatheti ni ikite rugano rwake yari developing story muthenya ungire gukirwa ni karita maburi ma nanja ona ndenda gucokia ciuria ciege na mbeca iria naiya niki kiratuma tuthie tumuthambitie yet company yake na nitwe wega few agency yake ndiretwo First Choice Recruitment and Consultancy Agency niyo yahuthikire niturikirie na horo cio Mike Steve ndio ndauga atiri ya gwaje kuria kiuria giki uyu Judy ndigwo ni uhore ni horo cio thicio business ya neana gwe ni angetekirire mwana wake kana mwana wa sister kana mwana wa brother yake atume bia icio through the county government ni angetekirire kwaria madangetekirire ni kumaanisha ni aramenya uhoro ndigwo koguo there's a scandal ndigwo koguo Judy she is part and parcel of kugemia base na agirwo kuwe muhari wa mbere na madago magituika charged na kiagirwo korweho koguo ndero atene mutito wa Njoroge Muthoni correct Kefuko Judy this the managing director of the First Choice so she's guilty and her case is not related to that of Madago. Kefuko needs to revisit the case. Niye ndio ngoda kurekeria na hauri no ni nderu atiriri ni erwo kiria ni erwo makinya maria magereire ni magereire tutigathambia andu uguo no riu tondu horo wi igoti-ini ri onake mutito ni auga ni guilty ni tweterere riu bururi uyu ri tarora page ino ni turagithambia andu na tugakiuga maria magi tukiambiria na page ino ya mbere ri ino wajira twarie uhoro ya standard ino hakiria ni uramiona ramiona yandikitwo wega DJ Evolve why Babu was free ni ndarekere na ni tuonete video na we nduraki ndu aturario nawe guku turi o arata na iro vino tukiona kiruta nduthuki na gituthukia na nduthuki o ndia gituthukiirio ng'ombe kirafu gugikia no ndia tuthukiirio ng'ombe kana mburi ya tuthukiirio mundu na ugithio ria gwathire no umuthi ni ario ni agaruruka ni kwagaruruka ino witagwo Kenya na no mwaka tukamenya ka Kenya yitu ri harikio but until when tukuga ino ni Kenya ni riu ni hakinyete handu tugokira na nikio ndirakenio kinya ni mbeu njithite ino ni marathi makauga makoria ciuria murariri horo waigie mugaruruku githomo-ini mwakuruhanirie agithomo ithu ni the students so tukiaria horo wa stakeholder tugiambiririo na ithu enyewe nikio ndirauga until when tukuga ino niyo Kenya ona ni njeterero ndatho njuge ino ni Kenya acha ndwagi uria twagire ni kuga ni atiriri system situ ona cio nikiri he handu ngucia we always go wrong ndimenyaga ni hatondu aiko muthuri toyu ni gugithio ria gwathire na eventually waituika ni aituika freed thindi wakiona he handu they somewhere where we go wrong they somewhere where I don't know where no he handu jito dikiri na expect wa watho no guciria hario handu tondu undu tiguo ndu wa mbere ni maundu maingi muno marathi na mbere maundu mahiuhite makahiuhira president personally nginya gakinyo ni handu hakuga either uhame Kenya ama uzikwe ama sijui nini ni ura mamuhiuhire tondu arumira the other route mama de implement yo ni kaba kwari uri akuri reke twari uri akuri arumira route ria ya watho guti undu ekuhota gwika na rituona thini wa ngatheti ino tonto akiuga tuhutio horo wa cartels no horo wa tuhutio cartels dio kana kurindo au mongerere nini kwenda kuongerera horo wa ngatheti ya mbere wa mbere ni kuwa ndiraiguira mwana kio yutha nyingi muno tondu hinya tha ici ario bedridden ario thibitari ritimo na ndakumaga rucio na riu riri Babu Wino ni atuika freed ndio ndo
reke pia handout ici mahetwo ni Babo Wino matingĩacioya because hanete ni uri ndona nita kuria ma exchange moyo wa mwaka na maisha ma mwanake uyu na pia because tundikwete girumirira rugwano rwa Orinda muno na Babo Wino utwikite so far ahetwo 54 million nyumba nado cio tigure niguo na 20 point onake mwenyewe akinyira akiuga darisuwa kani Babo athire riu ni kuonania atiriri ngithoma ngatheti ya ira iraugaga atiriri ira kana iyo iraugaga atiriri we ndonire we aiguire ni arathono ndamenye no amura na kwaria manionire riu kwaria ma twita yutho na rimwe ni ithuĩ wona gukiaga justice bururi ni undu wa riri ithuĩ mwenyewe ni turetikira ukaheo biandini uga stake maisha mako na gutiri undu muruta go stake kana kubagaini maisha mako because mwanake ni maisha make ara stake kaba kugethikire kihoto no yutha ni kihoto gitumike Babo Wino ni athie thiine tondu kwaria ma video that was very alitoa gun na alishuti tiguo no ri watu weka atia ninge ni atwika Frida ati donekanire na video yenyewe ni gukurigwa kai video ino yake rike yani ni gutwika yatwikire created kana kwa githia atia koguo ugumania wikufu niguo ucio ni ugumania wikufu na dine kigutu dine ata tungika I think no tukiuna na itwa itayu tutige kukuthika tutige kwaya tufia to business ni sira ko tuthokea maisha yes jitekeria nenda igere ehituketie ndagika ithatu thome messages ciganona nigetha ngehutia na page Brigade ya The Daily Nation tukiingira horo wigie cartels ndirona kifuku aguri iratathi henya muno hau ni horo wigie ni cukari enyuma na cukari ona ni haha akathome messages na nigetha twikirie tukorwo tugicokereria Muranga Juku kama sharia twiguko mitambo initially Benson Kamuiro niguonete message ya Jerry Wambugu Youth President Kirinyaga County aroga that was very sad because some parents sold their land to facilitate their children. Everyone who was involved should be taken to jail, including the agent. Her company was used to steal from the people. Mwagimutuata, there goes my chairman, the man who speaks the truth, the vision bearer of the enlightened Mathioya. Yerogeithie muno mundu gwitwo Kiboko nani ni George Goge rauga uko gikuyu ona kuobura ni nene negayo mere the show is so informative niki tugire kigayanio mere constituency ni constituency niki tukuriaga haha turagayania mere tondu message gutumitwo hau kabere akauga kuria gikuyu bunju ni gikabura no ucio ni mundu wetagwo George Goge thank you muno asante sana Mathioya on the ride Mathioya Youth Forum ucio ni Muthoni wa rigi ni nguko ngithoma tugithie na mbere rucini rwa muthi wetie na mbere gutwandikira messages ciaku tuguthoma uri iraingira ithu twi mitambo-ini twina Mike Steve ramwe na Peter Gifuku tugicokereria tukurika turore kiugo cartel tugithathaura tumenye cartels nia tondu na nongoro njikaire hana ndi cartel na ndioe bali tukumenya cartels nia ni aya maugaga ni aya matahutikaga ni aya untouchable na nikitungika angiko cartels ni kiugo kanuni ka president muno hari mageria make makuriukia iganda cia cukari icera-ini riake ria Western tuonete akiaria miario ya cartels no hena kiuria kingi na riboti nguguthomera yake hamuno ha page 3 thutha kaida gatari kuraihu reke twikirie ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari thie na mbere kwaraniria hamwe nanie page ni yakoro hamwe na page ya Muthingi TV na page ya Muthoni wa Wambugu Nyarari reke tucokererie ni thaa 2:05 ni turacoka.